Twĩ hamwe mũno makĩria. Mũrũretwo Yethra Njoroge Generator aroiga watching from live from Qatar. Ngeithia ũkauga ngũgeithĩrie, ehe, ũroiga mwena Gathaiya Paul, thank you sana. Wa ngoro wetu Gachie watching, asante sana. Mimi ni nani, ninashukuru sana. Mũndũ wetwo Makena mamake Stacy, unasema uko kwa mitambo sana, ndani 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 kabisa. Basi nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwana no ti gũgĩtua cira. Thank you mũno, makĩria tirito ya ndithũrũ, rita ya ndithũrũ nĩ 205, rita ya betũrũ thaa ici nĩ 216 bado. Hiyo ni kwa sasa hivi. Ngoja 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 ngoja, utangoja kwa muda gani? Rĩu boiman ndio rĩthiaga na rita cigana we gĩkonyo? Ah, no ni gũtirĩ mũndũ ũrathitũra tondũ rĩu rĩ tutachimba kwani namna gani? Tutakwenda tuchimbe visima namna gani? Aya, twĩna kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩaranĩria ici. Nĩ mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mathabu, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mathabu na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa tũngĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩrithia economy ya bũrũri ũyũ. Mũrũgũtũ nyuguto mwasi, thengiũ. Reke ndĩkie nawe. Ũraiga ngwara ũrĩa MCA Kuria Thuo na Ndung'wa Mutano Resort na Grace wa Naivasha na Baba Shiro, harĩa Ol Karao. Ũraiga twĩ hamwe mũno kũrĩa mwena wa Naivasha. Thengiũ mũno, nĩ warũgamĩrĩra andũ a Naivasha. Today watu wa Naivasha wamelala sana. Watu wa Naivasha waamshwe na mwenye anawajua, basi waambiwe waamke kwa sababu serikali inateta. Okay, tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Na ngwĩraga niĩ nĩ ngenaga mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe mĩtambo-inĩ na gũkorwo nĩ ramenya ndikĩrĩ nyiki. Nĩ ũmwe ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, kaĩ weikaria atĩa takĩ kama yule mtu anaitwa mchawi. Mimi hapana, nataka kuitwa namna hiyo ama kukaa peke yangu, na ndio manake twĩ nawe tũgagĩtirithania wega mũno makĩria. Inyuothe mũtũmaga message, inyuĩ mũtatũmaga ndũmĩrĩri nini, inyuĩ mwĩtagwo silent followers kana listeners, nĩ tondũ ũragĩthikĩrĩria, nĩ tũkenaga mũno makĩria. Nganda ciothe cia nduthi cia tekithi, tũcemanagia na inyuĩ, mũkanjĩra nĩ tũkuona rũcio. Yes, it is me, nĩ gũkorwo ĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndaigua mũthenya ũmũthĩ I don't know what is happening. Reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, twambe tũrathe rĩera tũmenye maũndũ maikarĩte, na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na kijana wa mwalimu kamakawa, na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa kũrĩa ngathĩti-inĩ citũ. Ndũgathiĩ kũraihu. Yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria, thengiũ mwena wa ngatia. Nĩ ndakuona ũkũgereire karĩa kangĩ wĩ mĩtambo-inĩ wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Hata wewe umeamka, asante sana. Nake ũkoiga Ciru Kuba Seeds nĩ okire mena Apostle Mary na mũtumia, oh, na mũtumia waku na matindie thayũ. Nĩ wega mũno makĩria. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ nĩ tondũ yũmbũkaga ĩragwo atĩa, mwanjio mũru no aitimũ. Kenyambe ngũnengererie mwaro cia mbũri nĩ hĩa. Yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie. Cia mbũri nĩ hĩa, koguo ũkoya ithano. Ĩĩ, nĩguo. Nayo ĩyo ĩngĩ ndĩkĩragwo yũmbũkaga na kĩrĩa na ĩmeretie. Kĩrĩa ĩmeretie. Ĩĩ, he hĩndĩ twaugaga atĩrĩrĩ tũrĩ anini, ĩtĩ fly ĩtĩ swallow. Nĩgetha twarie gĩthũngũ. Nĩgetha kũigue he kaũndũ ũĩ. Ĩĩ, na no yeragwo ĩ mũkanye ndĩoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ũgĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ rĩ, ndũgecirie ũrĩa nĩ aragũthũkũmĩra. Aca. Na maũndũ ma kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwa rĩ, mau ti maku. Aca. We na make. Koguo ndũkanaikare hau ugage nĩ ararĩma, ndarahe gĩa kũrĩa. Ĩĩ, ũyũ nĩ endete mũno na nĩguo ena mbeca Ta nyingĩ. rĩu arathĩnjire ndũrũme na ndangĩnjĩta. Rĩu wĩragwo thĩnja yaku. Thĩnja yaku. Ũtigage nĩ mũthweri ugaga bahati ya mwenzio. Usilalie mlango wazi. Ĩĩ. Ah. Na nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra nake Itirĩmanagĩra. Mũgĩkũyũ akauga. Ĩĩ. Rĩu koguo ũngĩikara uge rĩu kĩhumo nĩ ararĩma ena ndũma nĩ Ndũkarĩma. ndĩrĩaga ndikarĩma. Ehe, nĩ ũkũrarĩra. Nĩ ũkũrarĩra tondũ nake mũrũmĩrwo rĩ. Rĩu ũgũtũra ugaga nditeithagio, Nditeithagio. ndirikanagwo, na ndwagĩciarĩtwo ũteithio, Ah. waciarĩtwo nĩgetha nawe ũteithanie. Mũndũ nĩ aroke amenye indo irĩ ruo. Mũndũ nĩ aroke. Rĩu ũngĩkauga mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Aha. Ĩĩ, tondũ ndarakĩona. Ĩĩ, atarakĩmenya kĩrĩa Ndakĩrĩ kĩigĩtwo na kũrĩa thaburia ĩno kĩrĩa. kana nyũngũ ĩno. Thabu ĩigĩtwo. Ndemenya. Ehe. Rĩu rĩ nĩwageithio. Nũ ũcio? Nĩ kama wa Texas kinyozi. Ndamũgeithia. Harĩa 87. Marĩ o hau na Wairimũ no mararuta wĩra. Ĩĩ, na kũrĩa Kerwa Njũgũna no arakĩruta wĩra o hau Texas. Na Wanyoike wa Kũng'we kũrĩa Kakamega amekusalimia na aratwĩra tũgeithie andũ ake. Na akiuga andũ ake rĩ, nĩ ndĩramenya ena andũ aingĩ kũu arĩa mamũhete kura Kakamega. kũrĩa Kakamega. Na gĩthurano gĩtirĩ kũnene Wanyoike, anjia gwĩbanga mdogo mdogo. Mwaka na nuthu ithe tiguthira ũrathira. Ĩĩ. Ũragĩthira mwaka na nuthu Rĩu rĩu. tũngĩtua kuga twĩna mĩaka 3. Nĩ mĩaka 3 ĩcua. Ĩĩ. Tondũ ũcio ũngĩ wa mũico rĩ, andũ mageka nominations na campaign na andũ na maratathi makĩheanwo gĩcoke gĩthurano gĩgĩkwo mweri 18 rĩ, ndwakĩona Ona ti 3 we. twĩna mĩaka Tondũ less ũmwe than- ũkĩrĩ mũthiru. ũmwe nĩ mũthiru. Na Na tũkoya na kĩenyũ gĩkuota. kĩnini. Ĩĩ. Ũguo nĩ kũmini twĩna mĩaka 2 na. Ĩĩ. Mĩaka 2 na nuthu. Ũguo anjie kwĩyaria. Ambia kwĩbanga. Na Gerard nĩ arakũgeithirie mũno. Oho. Gerard harĩ o harĩa gĩtarũ. Oh. Ola Energy. Ah. Ĩĩ, mena wini hau na karo no mararuta wĩra 24/7. 24/7. Hau nĩ hega, nĩ marute nĩ maringe wĩra biũ. Na reke ngwĩre thaa ici Tionagwo nĩ ithaa. nona ũguo rĩu andũ marabutwo mawĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩkĩhana. Ũmenye andũ mabutĩtwo aingĩ mũno we. Ona tũkiuga andũ marute wĩra. Mũndũ ona wĩra ona akorwo nĩ ũcio wa 24. Ĩĩ, weruta. Weruta. No nĩ nyũmagĩrĩria arĩa matarĩ. Tondũ niĩ ndanekora handũ Zack. Ũgekora handũ ũtarĩ. Ndanekora handũ ngaikara nyũmba mwaka mũgima ũgathira. Nginya ngona andũ ta marona ta itekaga atĩ ta iteciragia. By the way nĩguo tondũ na ndikuga ndianagĩkora ĩ, no ndanekora ngĩthomithia kũndũ ũtararĩhwo. Aha, oh yes. Waroka nĩ wamenya mũico wa mweri gũtirĩ. Gũtirĩ kĩndũ. Koguo hena mũndũ rĩmwe tugaga. Ũgathomithia mwaka ũgathira ũgĩkaga atĩa? Wĩna hope ya maũndũ mega. No reke tuge atĩrĩrĩ, na thirikari nĩ wega ĩnyite haha KK mũthikĩrĩrie. Tondũ nĩ tũĩ twĩna ayuthi aingĩ mũno marĩkĩtie mathukuru ma college, ma TVET na kũrĩa kũngĩ na matirĩ na mawĩra rĩ, na arĩa mahingũrĩte nĩ tũĩ harĩa tũmahinyĩrĩirie nginya mawĩra makahingwo rĩ. Ũguo tugaga nĩ tũkũmethera wĩra diaspora. Nĩ tũmethere. Na Botswana nĩ harabatarania andũ. Kũrĩa Namibia nĩ bũrũri mwega, Seychelles nĩ bũrũri mwega, Mauritius nĩ mendaga andũ, andũ a Australia nĩ mendaga andũ. Koguo nĩ tũthiĩ kũu Oh yeah. tũkĩaragia nao na harĩa herirwo ambassador nĩ akaheo scorecard. Ambassador aya marathurwo rĩ, magĩthiĩ kũrĩa mũndũ aheo scorecard. Matigĩthurangwo. Nĩ andũ aigana a Kenya ĩ tondũ to kahũa tũngĩendia na macani na iria na maguta no twendie nginya labor Oh, yeah. yo yenyewe tondũ andũ tũkĩrĩ nao. Ona nĩ Ũngĩthiĩ wĩra- kũrĩa ona nĩ wĩra Jeremani arehe- ũkoraga nĩ wĩra matirĩ arehe na aruti a ndora wĩra. Of course, ũkoraga matirĩ na aruti a wĩra. Na rĩu mbeca ici no tũracienda. Oh yeah. Haha ciringi ĩrĩ atĩ ciringi Ĩ thaa ici igana rĩa twĩkĩ? 50 nĩcio dola rĩ. Twĩkĩ 150? 156 ũkĩheo nĩ We? bengi. 156? 156 ũkĩheo nĩ bengi. Oh. Ah. Wathiĩ kũgũra dola rĩ, ũkũmĩgũra hau. Wa gwĩ kũndũ gũthiĩ hakuhĩ wenderio 160. Gũtirĩ kũragĩra, obviously, gũtikĩringanaga na wathiĩ thoko ĩrĩkũ. Ah. Uga gũtirĩ kũragĩra? Gũtirĩ kũragĩra ũmũthĩ ona gũtirĩ good news ciĩho. No nĩ tuge atĩrĩ, he kĩũria woria na ndona nĩkĩo kĩhetwo page 1 haha. Aha, ah. Ũhoro wa maguta gũkinyia ciringi 300 rĩ, ti practical thaa ici. Namba ĩmwe, Israel gũtirĩ maguta marauma kuo. Na Palestine kũrĩa kwa Hamas ona harĩa West Bank gũtirĩ maguta marauma kuo. Gaza matienjaga maguta. Matienjaga maguta. Koguo that one is a fallacy. In any case, thaa ici rĩ, nĩ kũgwa kũgwĩte consumption. Tamba ũtige ta nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe, tũthiĩ haha, petrol prices set to hit 300 shillings per liter. Hau nĩho tũrĩ rĩu, nĩ tondũ ndeto ici no nginya tũciarie wega, Zack, nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, lisemwalo lipo kama lipo laja. Laja. Na rĩu kũringana na minister wa maũndũ megwĩtwo nĩ mahinya makana nĩ kĩ? Ĩĩ, energy mahinya. Ĩĩ, minister wa mahinya etagwo Chirchir aroiga atĩrĩrĩ, ũyũ na nĩ mũĩ etagwo Davis Chirchir, aroiga atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere kũrĩa Israel na Palestine, ĩ mbara ĩrĩa maratamũrana ĩno no ĩkorwo ĩgĩtũma na ĩgĩtũtindĩkĩrĩria tũkorwo tũkĩongerera thogora wa maguta nginya ũkinye ciringi 300 harĩ rita ĩmwe. No CBK nĩ mararegana na ndeto ĩyo. Nake hihi kijana wa mwalimu ekuga atĩa? Ona niĩ nĩ ndĩraregana na ndeto ĩyo. Gĩtũmi nĩkĩ? Ndakũhe itũmi igĩrĩ. Number one, Israel matiendagia maguta. Hamas na andũ a Palestine, gũtirĩ bũrũri wĩtagwo Palestine, by the way, no nĩ gũkĩagĩrĩire gũkorwo. No. Gũtirĩ maguta marendia. Namba igĩrĩ, consumption ya maguta kwao ĩthiĩte thĩ mũno, tondũ ona maramahũthĩra magĩthiĩ kũ matirakĩroka wĩra, nĩ mbara mararoka mbara. Rĩu Israel angorwo nĩ mongereire rĩ, nĩ maibarũ, no mũthiĩre wao nĩ ũnyihĩte, na kũrĩ o andũ moimĩte Israel magĩcokaga mabũrũri marĩa moimĩte. Americans nĩ macokete ũguo, rĩu gũgagĩtigwo o Israelis arĩa marenda kũrũĩra bũrũri wao. Nao Palestinians nditigũkĩrihwo mararihwo, maragĩthiĩ kũ na maguta? Ũguo obviously gũgathiĩ consumption ĩgathiĩ ĩgacoka thĩ. Kaũndũ kau kangĩ rĩ, warora ũrĩa maguta mendagio globally rĩ, tũragũraga $91 per barrel, ibuba rĩmwe rĩroimaga ndora 91, na thaa ici nĩ ndora 88. Ũguo nĩ kũgwa magwĩte na ndora 3. 3. Ona korwo no ũgĩ factor in kũgwa kũu rĩ, wĩkĩre thĩinĩ wa maguta rĩ, maguta magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩ. Na nĩkĩ magĩte kũgwa to gũtirĩ nginya marategetwo? Actually, tũrakinya tarĩki 14. Mangĩaga kũgwa thĩinĩ wa the next review, nĩ tũkũmenya Kenya nĩ tũhenagio. Magĩrĩirwo kũgwa. Tondũ global prices ingĩkorwo nĩ irathiĩ thĩ rĩ, na consumption nĩ ĩrathiĩ thĩ rĩ, tondũ ona gũkũ rĩrĩa maragĩire goro rĩ, consumption volumes iria twendagia cirathire. No, irathire. Cirathire thĩ. Ona magoti nĩ ndakwĩrire nĩ magũire ma maguta, twamicire target na 17 billion. Oh, mbeca nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa magoti marĩa tũkolektaga, na nĩkĩo ũiguaga tũkiuga atĩrĩrĩ, na tũtiugaga ũguo tondũ tũrarĩte kwa mweri tũgoka tũrĩ ũgĩ, tugaga ũguo tondũ twĩ bũrũri ũyũ, maguta mangĩgĩa goro, indo ciothe nĩ kũgĩa igĩaga goro. Ũguo kĩrĩa kũgĩaga rĩ, nĩ shift ya consumption. Handũ ha gũ consume, handũ ha maguta marĩa ũrahũthagĩra rĩu, andũ nĩ maratiga ngari magathiĩ magũrũ. Mũndũ akaga kũingĩra ngari, kaingĩra matatũ, agathiĩ magũrũ, tondũ angĩkorwo harĩa ũrathiĩ ti handũ hanene, ũragĩthiĩ o ngara rĩ, kana wambata na haha mũthaiga rĩ, ũkauga ũthiĩ kĩ? Ũgathiĩ magũrũ. Ũgathiĩ magũrũ, ndũkuoya nduthi na ndũkũhũthĩra mbathi na ndũkũhũthĩra ngari yaku, na ona rĩngĩ angĩ tondũ ndũkĩrĩ na mũithikiri rĩ, rĩu we ũgathiĩ kĩ? Magũrũ. Koguo rĩ, tũka reduce kĩndũ gĩtagwo consumption. Consumption yathiĩ thĩ, mbeca nacio igathiĩ thĩ. No wĩthiĩ gym. We just walk. You just walk handũ ha gũtinda ũkĩrĩha maũndũ maingĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũrathiĩ, na ĩyo ĩyo ti rocket science. Tũu nĩ tũũndũ twĩkĩkaga atĩ ũngĩkorwo nĩ ũragũraga gĩa kũrĩa harĩa mũkawa-inĩ rĩ, rĩu ndũrathiĩ mũkawa-inĩ, ũragũra thoko, ũgathiĩ ũkerugĩra. Maũndũ mahũthũ. Angĩkorwo nĩ ũrathiaga kajoint ka nyama choma, ta rĩu gwakĩrwo gwĩ thigũkũ ya Monday, tondũ ti ithuothe tũkĩrĩ na mĩtĩ ya kũhanda rĩ, Thiĩ ũthiaga gwakwa. Handũ umĩre mũng'etho rĩ, ũgaikara o gwa Ah, gwaku. O gwaku. Kũu nĩ kũ reduce consumption. Mwenda kuongerera consumption, no mũhaka mũrore prices, na prices iroragwo kana mathogora maroragwo na njĩra ya kũnyihia magoti. Maga kũnyiha to ũũ, Njũgũna Ndũng'ũ arauga rĩ, atĩ magoti matikũnyiha, nĩ kũingĩha mekũingĩha rĩ, na ithuĩ nĩ twanyihia consumption. Twanyihia consumption rĩ, Maũndũ maitũ nĩ Ti mathongomana. Gũthondeka tũrathondeka. Haha thaa ici rĩu ti economy tũrathondeka. Nĩ gũthũkia. Nĩ gũthũkia tũrathũkia. Na ũngĩenda kũmenya economy nĩ ĩrathũka, ũrore trends icio ndakwĩra cia andũ arĩa mararĩwo off. Kũrĩwo off nĩ kuga mũndũ ũrabutwo wĩra, redundancies, arĩa marerwo position cianyu nĩ ciathira, arĩa marerwo mawĩra nĩ mathira, kambuni iria ira declare insolvency, makoiga ithuĩ nĩ twahara, rĩu tũtingĩhota kũruta kĩ wĩra, arĩa marahingana. Ndakwĩrire kwĩ mĩkawa, kwĩ mawabici matahingũrirwo ona rĩrĩa COVID yathirire, tondũ nĩ mahingirwo nĩ kĩ? Nĩ COVID. Thaa ici rĩ, twĩna after effect ya COVID na twĩna horo wa magoti rĩu marĩkũ? Ĩĩ, Magoti maya weta njĩra ciringi 300, honestly rĩ, ona nĩkĩ ũngĩka na maguta maya? Ta njĩra Na atĩrĩrĩ. tũraria ũhoro wa rĩrĩ, ndithũrũ rĩ, nĩyo ĩhũthĩkaga gũkua mũno. Okay, nao middle class rĩ, nĩo mahũthagĩra betũrũ. Ũguo rĩ, nĩ wamagiria. G2G ĩno twĩragwo ũhoro wayo rĩ, ĩkoretwo ĩgĩtũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Ndĩrĩ yaiguĩka effect. Twerĩtwo nĩ kũrehe ũhoro wa dola nĩgetha tũtige kũgĩa na pressure. Pressure kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũraga indo na nja na tũhũthagĩra dola, na dola no mũhaka tũkorwo nayo ya mĩeri tena, o hĩndĩ o hĩndĩ, ya imports cia mĩeri tena, na tũkorwo twĩ below, by the way, even now. Koguo rĩ, pressure ya dola ndĩnathira, na nĩkĩo ũrona ĩ 150 something kũndũ kũingĩ. Ũguo ndirũ ĩyo ndĩnaruta wĩra hau. Wa kerĩ, maguta matinagwa. Ĩĩ, mathogora matinacoka. Twaimire 100 rĩ kĩndũ, tũroka 218 na 205 nĩ ũkũgwetete thogora wa ndithũrũ. Koguo rĩ, tũtinagũithia thogora wa maguta. Koguo hatirĩ ndirũ ĩno rĩ, nĩkĩ yachivĩte, tiga o kuga atĩrĩrĩ, tũtinarĩha ũmũthĩ, nĩ tũkarĩha No gũkomba rũciũ. twakomba. Rĩrĩa cikamachua rĩ, cikahana o ta ici ingĩ ciramachua, tũkaremwo nĩ Nĩ kũrĩha. Tũkaremwo nĩ kũrĩha. Koguo nĩ tũrabatara proper planning, na andũ arĩa maikaraga thĩ njũgũ na ciriciri na acio angĩ, mũgĩikara thĩ mũkorwo mũgĩciria ta mũndũ ũĩ Kenya nĩkũ, matikahane macogu. Mũkorwo mũkĩmenya mwĩ Kenya. Mwĩ Kenya. Na mũthiĩ ground rĩu harĩa, mũthikĩrĩrie, mũmenye ũrĩa kũra ũrĩa No kũrathiĩ. Ciriciru rĩ, ngana Kenya oro nake. Ciriciri onani nĩ ndĩreciririe Na githĩ ahana to wĩra ahana macogu. Wĩra kũhoria thitima thikũ 2? Ĩĩ, nĩwe ũcio na agĩbuta mũndũ ũtarĩ gwa thitima. Na mũndũ ũtarĩ gwa thitima akĩnyua akĩrĩa mũciĩ. Na thitima, by the way, nĩ ĩrora mũno. Ona tũkĩaragia ũhoro rĩu wa mathogora maya rĩ, na ũmenye thitima nĩ yongereirwo from 31 to 33 per unit rĩ, na bado nĩ ĩrora, ti reliable. Ũguo rĩu, by the way, andũ arĩa rĩu mena iganda rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa solar kana alternative power, tondũ thogora ũyũ wathiĩ igũrũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ Kibaki agũithirie thogora wa thitima through acting finance minister wetagwo the late Michuki, na agũithirie na njĩra ĩno nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩria production, tondũ rĩu thaa ici mũndũ wĩna factory no akwĩre thogora ũrĩa mũnene arĩhaga nĩ thitima, ongerera rĩu maguta. Tongerera magana maya matatũ, tamba ũtige ta rĩu rĩ, maguta nĩ makinya 300. Wongerera 300 nĩ kũraga. Rĩu haha rĩu nĩ gũthika twathika. Rĩu ndũĩ already nĩ tũragĩte 300, nĩ gũthika kabu economy kaburi-inĩ. Ha, tathika twambe na ndeto ĩyo, nĩ tũkũmĩaria rĩngĩ baadaye. Tondũ tũkũmĩkorwo handũ hangĩ. Ĩĩ, na nĩ wageithio nĩ Kawaya. Kawaya. Aranjĩra nĩ arakwĩrorera harerirwo nĩ Oh, Ĩĩ, ndamũgeithia. Njenga Kawaya. Etĩtũgo Njenga. Njenga Kawaya. Kawaya. Ndakũgeithia, Njenga. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũrĩ gũkorwo tũthiĩ gũka namba 4 rĩ, nĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩrĩa public participation kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Rware nĩ maragĩire na ngwĩra andũ no nginya mari kũrĩa Rware mathiĩ kũrio mawoni rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ ma budget rĩ, na budget ya kĩ ya 2024 2025. Maraugire ambai mũtige gũtũhe maũndũ maingĩ, ambai mũnyihanyihie mahũthĩro ma mbeca thĩinĩ wa wabici ya president, deputy na CA, ĩtwo atĩa, chief cabinet secretary, na nĩ tondũ tũkĩũĩ wega kuma na control wa budget nĩ rega gũkorwo ĩkĩhithũria atĩ mwaka ũyũ wa 2022 2023 total expenditure ya wabici ya president yarĩ 20.1 billion, with foreign travel accounting for 30, 361.7 million. Wabici ya president so far thaa ici gũkinyia rĩu ĩratuĩka na mĩthiĩre tu, na ndiũĩ kana nĩ foreign iyo kana nĩ cia gũkũ thĩinĩ, nĩ 56 million. Deputy ahũthĩrĩte 40.7, 21.5 million nĩ ihũthĩrĩtwo nĩ wabici ya Mudavadi. Rĩu rĩ, Actually gũkũ ũtukanĩtie cierĩ, gũthiĩ locally Na, aha. na gũthiĩ nja. Na nja. Na andũ aya nĩ marathiĩ locally, actually mathiaga o weekend, no Na gũkũ o nĩkuo marahũthĩra mbeca iria o wiki nyingĩ. Maita merĩ matikoragwo wabici, makoragwo tuge tangatanga. Ndũĩ twagĩthurire team Tamaka tangatanga. nĩguo, tangatanga nĩguo. Hawa ni watu wa kutangatanga. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, hatirĩ wĩ wabici. O erĩ rĩ, nĩ andũ a gũtangatanga na to erĩ. Atatũ. Ongerera rĩu ũyũ Mudavadi, ũcoke wongerere angĩ arĩa mamarũmagĩrĩra, tondũ kaingĩ president agĩthiĩ kana deputy agĩthiĩ, nĩ ũgũkora majority leader hau, nĩ ũgũkora cabinet secretaries aigana ũna me hau, nĩ ũgũkora governor e hau. Ũguo rĩ, rĩu haha twaria ũhoro wa wabici igĩrĩ tu, the presidency. Ũngĩaria ũhoro wa governors na parliament na kĩ, arĩa mara travel nao nĩ maimire haha weekend ĩno me Meru, weekend ĩno ĩngĩ me Turkana, ĩyo ĩngĩ me kũrĩa Western, ĩyo ĩngĩ, na andũ arĩa othe mathire nao na maguta marĩa mahũthĩkire rĩ, nĩkĩo andũ a Nyĩrĩ wona nĩ maona hanene. Kaĩ matangĩikara mũciĩ andũ acio? Ai, onokorwo nĩ mweri ũmwe. Ona nĩ maikare wabici. Ĩ, maikare magĩrĩirwo wabici. Maikare wabici. Ta rĩu, by the way, ndĩyũragia atĩrĩrĩ, na nĩ wega gũtetera Wanjikũ, athuri acio nĩ maikaragwo ũguo mageciria ũhoro wa mũhuko wa Wanjikũ? We ũkĩona nĩ wonaga ta maikaraga mageciria ũhoro wa Wanjikũ? Nĩ ta marĩ mawini mahotane matarĩ na plan, matarĩ na nĩkĩ tũrenda ku achieve rĩu. Koguo thaa ici rĩ, nĩ ta arĩa mũtahi wa ngũnyi oigaga atĩrĩrĩ, he kanyau ũrateng'eria kairũ ĩ, ke rumu njirũ ĩ na nduma ĩ, no na kanyau kau hatirĩ, no we no ũrateng'e. No ũrateng'eria. Rĩu nĩ taguo maana. Nĩ make hatirĩ na road manyihanyihia map spending. Hatirĩ na road map ya kuga atĩrĩrĩ, mbeca cigakinyĩra Wanjikũ rĩ, na Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ kwĩna frustration kũrĩa macinani nĩ andũ arĩa mamathurire. By the way, nĩ wĩragwo atĩ Central Kenya ũngĩũria no wathurire Riggy G na William, andũ monanagĩria na iromo ũguo, no ngorĩa no ti niĩ. Nĩ ũrĩa andũ mahihinyirwo. Matirenda kwĩnjia associate na failure. Ndũrenda kwĩ associate na andũ aya, tondũ rĩu waigua kwanza 300 magwetwo rĩ, ũgakua ngoro. Harĩa ũrarĩ na hope ũgeka atĩa? Tũgũtũma Mũigai. Arabu rĩu meragwo atĩrĩ, these people nĩ clueless. Nĩ Mũigai ũrĩkũ wagweta? Ĩ, Mũigai ithiĩ akĩine rwĩmbo. Wa Njoroge? Ĩni. Oh, ĩ nĩ amainĩire. Akĩinĩte rwa mũtu hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Rĩu ona ndigwĩciria kũina rwa mũtu, no ngainire rwa maguta. Atĩrĩrĩ, Kũũru. Tondũ ũiga nĩ gwathũka rĩ, Kũũru. President rũciũ nĩ nĩ Thursday, nĩ Thursday kana tũtikana namba 5 rĩ, nĩ agakorwo agĩtũhe scorecard. Ĩyo nĩ ngenda kũmĩthikĩrĩria, but is there a scorecard? Ithuĩ tũgũtwĩra. Hatirĩ ona report Nĩkĩ form kĩratũma yake. uge ũguo? Naiguo, you know we have the plan. Nonaga hĩndĩ mũndũ ainũkaga atarĩ report form. Mũthuri ũcio ndarĩ na report form. Nĩkĩo ngiuga kĩachivĩtwo gĩthomo nĩ kũgwa kĩragwa. Nĩ ũronire university ũrĩa kũhana? Andũ maripotire na njĩra ya atĩ thirikari nĩ ĩkũ release mbeca. Kinya criteria ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ya kũheana mbeca kũrĩa university rĩ, ciana citũ no gũcaba iracaba. Ĩyo nĩ score, nĩ score kana nĩ kũgwa? Gũkĩrĩ na manyũmba. Magwa tuothe. Nyũmba irĩkũ? Ici Ndũkĩnjorotere. Affordable. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, kĩharũ rĩ, nyonete cigana ũna, na ni nĩgetha ngĩkwĩre na kũrĩa gwitũ gĩkira rĩ, kana kerwa rĩ, nyonete cigana ũna. Ndirona scorecard haha. Nĩ harĩa wĩragwo wagwatua. Ĩĩ. Ta njĩra akagweta kĩ auge, "This is what I have achieved." Bataraitha, bataraitha. Ĩrĩkũ? Bataraitha. Ĩtagĩkinyaga niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ handaga na ndirĩ ndahũthĩra ya thirikari. I can assure you ndĩkoragwo kuo. Kĩ kĩngĩ? Tũmĩgũraga o ũrĩa twagũraga 7,100 igũrũ. Nĩ kĩ kĩngĩ? Ona wageria gwetha gũtirĩ. Arutani No ugire marandĩkirwo. atĩrĩrĩ, Arutani nĩ marandĩkirwo. Arutani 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 matarĩtwo nĩ makĩandĩkĩtwo marĩtwo nũ aya? Ona nĩ andũ a thirikari nĩ aigana manegenete atĩ matirĩhĩtwo mĩaka 5, amini mĩeri 5. There are so many, so many government departments Nĩkĩ matirĩhĩtwo. kĩrathiĩ na mbere na mbeca? Tondũ I think there is a problem somewhere. Kwĩna thĩna wa mbeca bũrũri. Ndikwenda gũ speculate, no na ndĩrecirĩria mbeca itirahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Namba 2, no gũkorwo kũrĩ ũndũ tũrahithwo, no gũkorwo kwĩ mĩhuko ĩraihũrio, ĩrĩa ĩihũragio thaa 9 cia ũtukũ, ĩgakuo na makũnia most likely, tondũ waigua mũndũ akiuga cartels rĩ, na wakĩingĩra nacio kwĩ mũndũ ũrĩa waigua atwarĩtwo igoti-inĩ, by the way. Mwaka nĩ wathira. Ona arĩa marĩ magoti-inĩ githĩ matiakĩohereirwo macira? Nĩ marekirwo. Ona mũndũ ũrĩa ũtareketio no ũrĩa ũteyarĩtie. Na- nĩkĩ Macira ma- mothe nĩ na marekio mathirire. gũtiagĩire na buro ya mbeca ndĩciragia atĩ ma- nĩci- okay ndinauga nĩ moete atĩrĩ state of atĩ mũndũ nĩ ũragia kĩũria Ngwĩre state of the nation ndũkoria kĩũria. Eh. No tondũ nĩ twamwĩrĩte Alibaba ĩ mũndũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere oho. Eh, ya ũhoro Ĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Ĩ, Rĩu ithuĩ twaciuna rũkomo haha. Kĩmenyi rĩ? Kĩmenyi nĩ amenye atĩ nĩ kwarĩ Alibaba na ici angĩ 40. Ũthiĩ ũcokere gatũrĩ kau. Aya, rĩu reke tũgĩeterere Thursday nĩ mũthenya ũcio ũngĩ tiga tiga rũciũ nĩ nĩ oke. Nĩ okay. Eh, na tũteterere oke ũkinye rĩ, reke twambe tũigue Kuria nake ũrĩa arauga karatathi ka namba igĩrĩ. Kuria aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbara na deputy president. Mm-mm, hakuna vita yeyote. No aroiga atĩrĩrĩ, eh, Rigathi Gachagua rĩ, nĩwe second in command no tiwe Mount Kenya political kingpin. Ĩ, nĩwe second in command no tiwe kingpin wa Mount Kenya. Aroiga atĩrĩrĩ, eh, nĩ aranyita mbaru mũno mĩario ya mũgathe Rigathi wa Gachagua ya gũkorwo akiuga we nĩ deputy president ena wabici na mbeca na ũhoro wa kingpin ona ndarĩ arona handũ constitution-inĩ. Aroiga atĩrĩrĩ, those in elective positions are the respective kingpins of the regions that they represent. Koguo okorwo Kuria nĩ wa Kiambu rĩ, nĩwe kingpin waku? Reke ngunĩre rũkomo rĩngĩ. Ehe. Nĩ ũrĩ waigua nũmi huhi? Ĩĩ, nũmi huhi. Ĩyo tiwe ũrĩ. Oh. Nũmi huhi ĩtagwo Kuria. Eh. Haya, nĩ ũrĩ waigua rĩrĩ, athuri meho mũndũ ainũkaga ĩ. No kuna tũrauna rũkomo. Agathiĩ akauga atĩrĩrĩ, nĩ mũnjũĩ? Niĩ nĩ niĩ ũgũkũ. Ũrenda kuga wĩ we. Kwĩ mũndũ ũthiaga ũtinda ũkiuga niĩ nĩ niĩ baba wanyu. Ehe, kaĩ to ĩyo? Ko to ĩyo. Ona mũciari nĩ ũkĩrĩ waigua mami wa mũndũ agĩtinda agĩkwĩra niĩ nĩ niĩ mami guo, no mũkorirwo mũhĩtanĩtie. Rĩu ũngĩkona mũndũ hingo ciothe augaga niĩ nĩ niĩ ng'ania, mũndũ ũcio ena thĩna. Ena gathĩna. Ena thĩna in the first place. Wa. Rĩu ũhoro wa kũragia ciana nĩ mũnjũĩ. Nĩ mũnjũĩ. Ũguo tiguo Rigiji aragĩka. Nĩ mũnjũĩ. Niĩ nĩ niĩ deputy president. Katũkararirie. Aca. Ti mũndũ ũregete. Ithuĩ ona tũkĩrĩ na ũhoro. Rĩu rĩ watũrehera ũhoro wanjĩria gũtwĩra nĩ niĩ ng'ania. Tũngĩtua gũtara andũ arĩa tũĩ na andũ arĩa ũngĩthikĩrĩria na arĩa me uge rĩ. Ndũĩ nĩ ũkũriganĩra list-inĩ. Ĩĩ nĩ tondũ ũrakiuga wĩ mũthure. Ciana ndũĩ citirĩ hĩndĩ cingĩta neighbor baba. Gũtirĩ. To agĩkorirwo nĩwe ithe. Koguo angĩkorwo we ndũrĩ na No korwo nĩ karĩa ka mũgĩkũyũ ga kwĩithia no methere nĩ kwarĩ. No ũngĩkorwo nĩ kwarĩ. No onako githĩ gatiakĩrerwo nyũmba ĩno. Onako rĩu ona gatiamenya gati ka mũciĩ ũcio. Ona hakĩrĩ ko karagwĩta baba rĩa mbere. Ĩĩ. Ĩni. Koguo ndũrabatara gũtinda ũkĩiguithia andũ. Niĩ nĩ niĩ kingpin nĩ kuoneka onekaga. Mũndũ ũrĩa wĩna uge, mũndũ ũrĩa ũraiguĩka. Tena rĩu rĩ, tũranie haha rĩ, na tũciarie cararũkũ rĩ, mũndũ ũrathiĩ gũ compete na Maina wa Njenga rĩ, mũndũ ũcio kweri nĩ kingpin? Aca. Gĩkuria nake nĩkĩ? Maina wa Njenga ena uge ũrĩkũ angĩtwĩra Mount Kenya atĩ no atwĩre tũrore na gũkũ? Ha, we no ũmũthikĩrĩrie? Gĩkuria. Ũrĩkũ? Nĩ ahotete kĩrĩa performance contracting. Ona gĩtĩ kĩa gavana ndũĩ akĩoneire harĩa tũtekuga. Ĩĩ, arĩ namba nyingĩ na kũrĩa. Na harabu. No rĩu nĩwe kingpin atĩ wa kĩrĩa wa Kiambu. Gũtirĩ. Kiambu ona tũtirabatara kingpin twĩ sawa. Tũgiĩkĩte kũigana. Kiambu nĩ tũgiĩkĩte kũigana. Maũndũ mangĩ ti kwĩrwo mũndũ eragwo atĩ ũkarũgama atĩ ũkarũgama ũkauga. No Kiambu nĩ ĩrĩ kaũndũ we. Kiambu yaugĩrĩirie mũthamaki na nĩ wa kwao. Twerirwo atĩrĩrĩ, twerirwo atĩrĩrĩ na nĩ twaugire o haha ũkĩaria hau hakũhũra mwana na kugĩrĩria mũthamaki. Mũtiĩnina ĩrĩ mũtandirikanĩte. Thaa ici kũrĩ andũ maroria, "Ei, Uhuru aria rĩu." Nĩ kũru. Uga kaũndũ. Nake nĩ atwĩrire. Ndiamwĩra. Niĩ ndiũkaga kwĩrorera gũkũ ngĩrora mĩtĩ ĩno ĩ. Na nĩ mũkanjĩra. Na nĩ kũru mũthuri, ndĩmwĩre ndiakĩmwĩrire. Niĩ ngũkĩte kuona mĩtĩ ĩ haha ĩ. Niĩ njoke njoke. Njoke njoke mũciĩ. Rĩu rĩ, kaĩ kaĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka? Gũtirĩ. Haya. Ona nĩ tũgĩcokete. Aca tũtirĩ tũracoka. Haya, reke twambe tũgĩe na icio, reke matindĩkane ya kingi, makingi nĩ matindĩkane. Tũthi karatathi ka namba cigana? By the way, kwĩna mũtino mũru mũno makĩria. Kwĩna karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo. Na tũheane pole kũrĩ famĩlĩ icio. Na He hĩndĩ ngeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ ndereba ũmwe ũracũngire ĩ tondũ kũrakĩrĩ Actually, ũyũ nĩguo- o gĩthaa kĩho. No, kwanza rori ĩno ĩraumire mwena wayo completely. Kana nĩ kũmanĩria maromanĩirie bara. Nĩũĩ kwĩ andũ ũyũ agathiĩ kũ overtake nake ũrĩa ũngĩ makomanĩria bara, na nĩũĩ second 3 he barabara rĩ, no ũrehe mũtino mũnene mũno. Na poleni na matereba ona tondũ tũkĩragwo na akorwo bara ti make, na haha nĩ ndĩciragia KENHA na NTSA nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthitwo igoti-inĩ. Barabara ti make, we nĩ ũyũ ũguo, ndũĩ tũkĩgeraga o Kenya. Yeah, sure. Tũrĩ gũkũ. Ona ĩno yao yakĩta kĩrĩ make nĩ mũndũ ĩno. Bara ti make. Na nĩ highway, ĩtagwo highway. Kwanza ĩyo nĩ class A. Class A. Ĩtakĩrĩ, nĩ wonaga maki handũ. Nĩ Gũtikoragwo. Ũthiaga na imagination. Ũthiaga bata uga ngari yagĩrĩirwo kũiganĩra haha. Kũiganĩra andũ mathiaga na imagination. Na kũndũ kũingĩ matereba mangĩkwĩra mathiaga na imagination. Bump ti make. Kũndũ kũrĩa rĩngĩ kwĩna bump ona gũtiagĩrĩire. Ĩno speed limit ĩragwo atĩ nĩ kũrathimwo rĩ, na ndakwĩrire mũthigari akwĩhithagĩra mũtitũ Ah, nĩgetha one agĩthima kĩndũ. nĩgetha one kĩndũ rĩ. Hatirĩ handũ ũngĩrwo atĩ haha hagĩrĩirwo gũthio na 30 kana 50 kana 100 kana 110 ti make. Rĩu we nĩ ũimagine atĩ haha tondũ nĩ cukuru-inĩ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ici, ĩno tondũ nĩ highway njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ici. Koguo marking gũtirĩ, bara ĩyo yenyewe ti njake na quality. Nĩwonaga ona andũ aya pedestrians matirĩ gwa kũgera. Ta rĩu highway ĩyo wagweta A104 rĩ, tondũ ona ĩkĩrĩ 40% completion rĩ, andũ aya marathiĩ magũrũ rĩ, nĩ kũ mangĩkĩrĩra bara ĩyo? Gũtirĩ. Gũtirĩ gwa gũkĩra. Na kũrĩa Makagera kwĩ mahiga rungu, igũrũ. kũrĩa kwĩ rungu rĩ, kwĩ maria thaa ici rĩu tũraria Ĩĩ, nawe. kũrĩa thĩ kũru Koguo mũno. ndũngĩgerera kũu. Rĩu nĩ ũgerere tũmĩanya tũtũ twatigĩtwo twa matawa. Ndĩrokirire ũrĩa metagwo atĩa? Ma underpass kana metagwo atĩa? Underpass icio cikĩrihũire Ikĩrĩ maĩ njũru. ũũ. Ndwambĩrĩria haha rĩrĩ. Hetagwo cooperative kana hetagwo atĩa? Cooperation. Harĩa cooperation harĩa thutha rĩ. Hena Ambĩrĩria ĩmwe ĩgereire ambĩrĩria ambĩrĩria ũthĩrũ. Ũthĩrũ. Wambambate. Ũthiĩ hau wauga, ũthiĩ 87 harĩa ha Kamawa Texas. Kwanza ha Kamawa Texas ũu kĩnyũthi-inĩ rĩ, nĩ horu mũno. Wambambate kĩno rĩu ona ndĩkwaria ũhoro waku. Ũgĩkinya Zambezi rĩ, Ui. Zambezi ĩkoragwo nĩ rũĩ, nĩho ngwĩciria census yoragia arĩa mena tũtarũ. Tondũ andũ a Zambezi nĩ ũbatarĩte gatarũ nĩgetha ũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu kũrĩa kũngĩ ona ndigũkĩaria. Na nĩũĩ bara ĩyo yothe, tiga bridge overpass ĩrĩa ĩ harĩa, ĩtagwo atĩa? Ĩno footbridge ĩrĩa ĩ harĩa Kamandũra rĩ, ndĩrĩ ĩngĩ. Hatirĩ. Waingĩra Western Bypass ĩrĩa yumĩte Gĩtarũ ĩgathiĩ Ndenderũ rĩ, ndĩrĩ ĩngĩ. Bara ĩyo nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno mũno. Rĩu rĩ, he handũ hagĩrĩirwo hakinye, tũgatwaraga KENHA igoti-inĩ, na tũgatwara NTSA igoti-inĩ, tondũ andũ aya nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya bara cihana atĩa. Andũ arĩa othe moragĩirwo Western Bypass, nĩ tondũ gũtirĩ ha kũgera pedestrian, gũtirĩ gwa gũkĩrĩra, na bara ĩyo yathondeketwo ta gũtarĩ gwĩciria kwa rĩrĩ. Andũ aya me mũkĩra ũyũ wa bara rĩ, nĩ matrĩndaga kana Na nĩ me arĩa me- na arĩa me mwena ũrĩa, na angĩ nĩ relatives. Koguo hwaĩ-inĩ nĩ methiĩ kũnyihia hwaĩ mwena ũyũ, na no marĩkĩra moke. Ona ũrĩkiuma Nairobi ũkĩre mwena ũyũ tondũ gwaku nĩ mwena ũrĩa. Tondũ gwaku nĩ mwena ũrĩa. Yes, you see. Hatirĩ ha gũkĩrĩra. So it's a poorly designed road. Mathĩna. Na, no tũkĩragwo no tũrakĩrwo bara nĩ tũra appreciate mũno gwakĩrwo bara rĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kanduma nĩ ndĩrakena mũno bara ĩyo ĩgĩkĩrwo rami rĩ. Nĩ O Kanduma nĩ karekĩrwo? Ĩĩ nĩ karekĩrwo. Kaĩ Nĩ na ũrakaririkana? nduma, ĩĩ, kaĩ na nduma. Gakĩgĩa ũtheri Ĩĩ, narĩ. kagĩa ũtheri narĩ. Nĩ twĩkagĩre ũhoro wa kũririkana hena mũndũ wĩna mũithikiri, hena mũndũ wĩna nduthi, na hena mũndũ wĩ magũrũ. Na marĩgera bara o ĩrĩkũ? O bara ĩyo. O ĩyo. O harĩa mũndũ arĩmĩhutĩria ona akorwo nĩ gacunjĩ kanini rĩ, Tũrore kila mũndũ. Nĩ ĩrorwo, tondũ rĩu cianjĩrĩria kũraga andũ ningĩ rĩ, andũ nĩ mekaya mũno. Na ti wega. Yes, tũkwenda barabara ici ikorwo ciĩ kĩrathimo no ti kĩrĩro. Aya, tũgĩthiĩ na mbere reke nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa ndagĩka nini ciũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera ciringi 100,000 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũkuoyerwo thimũ yaku ũteng'ere harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 155571 akaunti nĩ mwarĩge kiugo kameme ciringi arĩ 99 tu wĩhotanĩre 100,000. Paybill number nĩ 155571 akaunti nĩ mwarĩge kiugo kameme ĩkĩra 99 wĩhotanĩre ciringi 100,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgĩcokereria nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca icio. Hena maũndũ maingĩ aya andũ no mararia na thimũ. KRA ĩrakorirwo mbeca iria ĩrakorwo ĩgĩkĩona nyingĩ mũno ndĩrona nĩ kuma airtime tax, excess duty collection outperformed all other revenue heads in the first quarter. Of the current financial year. Rĩu ĩyo ya gũprovera ũrĩa ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, shift ya priorities na shift ya consumption, kwaga fare ya gũthiĩ rĩ, andũ mararia wĩra na thimũ. Ona wabici ciahingwo rĩ, andũ mararuta wĩra na data, na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mekagĩra internet ya mĩciĩ-inĩ no makwĩre they have seen a lot of growth, tondũ twauma COVID kũrĩa gũtacokirwo rĩ, githĩ gũtirakĩhũthĩrwo data ĩno mũciĩ, na airtime nĩyo ĩrahũthĩka, tondũ rĩu handũ ha muonane physically rĩ, kaba mũkĩarie na thimũ, mũrĩkie deal yanyu, mwendanĩrie kĩrĩa mũrendanĩria. Alright, that is why it has grown. Koguo rĩu indicators cironania kwĩ sector cirehererwo, the traditional sector iria tuoĩ ciakũragia bũrũri rĩ, nĩcio irehererwo rĩu rĩ. Nĩkĩo ũrona consumption ya maguta ĩthiĩte thĩ, tondũ andũ rĩu nĩ maracemania mitandao-inĩ. Rĩu mũcemanio wa Zoom nũ ũtoĩ rĩu? Gũtirĩ. Kwĩ mũndũ ũtoĩ mũcemanio wa Google Meet? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa video call na conference call rĩ. Thimũ ciothe rĩu nĩ wĩkaga, ona hakuhĩ katururu gatigũgĩka conference call, koguo no mwarie mũrĩ andũ aingĩ na call ĩno. Ĩmwe ĩno nĩyo ĩti KRA predict decline in corporate tax thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard harĩa rũgongo. What does that mean? Tondũ nĩ Ũguo nĩ kuuga kũhinga atĩa? Marahinga corporate tax rĩ, nĩ magoti marĩa marĩhagwo nĩ makambuni, igoti, the final tax ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ kambuni rĩ, thutha wa kũruta mahũthĩro mothe rĩ, mĩcara ĩrĩa ĩkĩrĩhĩtwo na cost of production na maũndũ macio mothe rĩ, he kĩrĩa marĩhaga 30% out of that income, magakĩnengera gĩcunjĩ kĩa 30 gwĩ KRA. Yerwo nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, ũguo magoti maya matirĩrĩha, matirĩrĩhagwo ũrĩa mararĩhagwo. Nĩkĩ ngwĩrire harĩa nĩ tũhingire mabiacara na andũ othe, mũndũ wothe ũikaraga Kenya ta niĩ rĩ na kĩhumo rĩ, nĩ aramenya atĩ mawĩra nĩ kũhingwo maregate marahingwo, na makambuni marĩa marahinga, by the way, ti tũkambuni tũrĩa Kambuni tũnini tuika, nene. Nĩ kambuni nene nene, na twambĩtie gatrend gaka 2016, no rĩu nĩ ka acceleratetwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũrona ngathĩti-inĩ irĩkũ ici. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa mũrendaga kuoya igoti rĩnene rĩ, mũtikuona. Nĩkĩ? Tondũ mawĩra nĩ mahingi nĩ mahingĩtwo. Kaũndũ gaka karacoka gagakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu andũ matikĩrĩ na kĩndũ mũhuko, nĩkĩo kwĩna mũkayo mũnene, nĩ mũtũhinyĩrĩirie, na ona kĩndũ gĩkĩ mũgĩrire rĩ, tũtiuma nakĩo in the first place. Okay, tukĩrĩkĩrĩria, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ta tũthiĩ ngathĩti ya The Standard hanini, mũndũ ũgwĩtwo Paul, atĩ ĩyo nĩ twaria, you are on your own, Kenyans, you are on your on. Haya, ĩyo nĩ front page ya ngathĩti ya The Standard. Haha hena rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ deal ya maguta gatagatĩ ga Kenya na Uganda. Ĩratũhutia na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ ngĩthiĩ karatathi ka namba igĩrĩ, ĩmwe na igĩrĩ, ĩhĩ, igĩrĩ na ithatũ, ka ngathĩti ĩno ya The Standard, arauga ũrĩa mũndũ gwĩtwo Museveni nĩ arakorirwo akiuga rĩu nĩ egwĩtwaria, na aroiga atĩ makoretwo nĩ broker ikoretwo ikĩmenderia maguta kuma Kenya. Museveni nĩ aracanũkire na njĩra ĩno. Na ndigũcoka harĩa tũgũkwĩrĩte ha Katero na Alibaba. Tũtigũcoka hau. Aracanũkire, aramenya atĩrĩrĩ, maguta marĩa ndĩrenderio rĩ, ndĩrenderio goro tondũ mageraga Kenya. Nĩkĩo marendio kĩ? Goro. Tondũ kũrĩa Kenya rĩ, kwĩna mĩkora ĩho ya maguta, magũra makendia ũrĩa mekwe mekwenda. Ũrĩa mekwenda. Akiuga atĩrĩ, maguta makwa to mũhaka magere Kenya, no ngerie handũ ha hangĩ, handũ hangĩ nĩgetha magĩe raithi. Na apparently maguta Uganda ũkoraga rĩ mena raithi gũkĩra gũkũ, tondũ gũkũ gwitũ nĩ magoti. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ aikarĩire gĩtĩ haha akũhenie atĩ maguta maragĩa goro nĩ ũndũ wa Hamas na Israel, atĩ maragĩa goro nĩ ũndũ wa Ukraine, na ũ nĩ magoti. 52% ya maguta marĩa ũgũraga harĩa betũrũ-inĩ nĩ magoti. Koguo rĩu hau nĩ kwaria ma ũrĩa ĩrĩ, ugire cararũkũ ũrĩa ĩrĩ. Ndeto gĩtaũ. Tiga nĩ magoti maya rĩ, ona 16 githĩ ndĩragĩkinyire juzi, yarĩ 8%, ĩrakinyio 16. Ũguo nĩ kuga ciringi 16 harĩ igana rĩ, nĩ VAT peke yake. Ũcoke wongererwo levy ĩho ya bara, ũcoke wongererwo levy ĩngĩ ya kĩrĩa ya excise, ũcoke wongererwo import duty. Maguta macio matiakĩgĩa goro. Koguo nĩ twarie ma, ũguo nĩguo kũrĩ rĩu. Nake Museveni nĩ aronire atĩrĩrĩ, kũrĩa Kenya rĩ, mĩkora nĩ yaingĩha gũkĩra andũ arĩa honoki arĩa maranyenderia kĩ maguta. Egũtũmĩte. Rĩu ngũcoka kũmagũra ũrĩa ndĩ niĩ. Ngamagũra directly, to mũhaka magere Kenya, na nĩ arĩ options. Ũcoke ũmenye haha hena danger. Museveni angiuga maguta make marĩgeraga Tanzania kana kũndũ kũngĩ, tondũ no agerie Tanzania kana uge marĩkiumaga o mwena ũrĩa ekwenda, nĩ twagĩa na thĩna, tondũ nĩ twendagĩria South Sudan, nĩ twendagĩria DRC, nĩ twendagĩria Rwanda, ona Burundi. In a way nĩ mageraga kũ gũkũ, na Uganda nĩyo trading partner itũ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa the East Africa Community. Koguo rĩu ũmenya haha nĩ mbeca cieka atĩa. Ĩĩ, na icio nĩ ciomboka. Mwĩtemengeri rĩ. Ndoragia ikoha na mwĩhurunjĩrire. Ĩĩ. Ah, na mwĩnyamaria rĩ. Nĩ ũgũkĩũria ingĩũmbũka. Mwĩnyamaria ndarĩ ikwa nyũmũ. Rĩu rĩ, we tondũ nowe wa kĩnyamaria rĩ, ũngĩũria ũ? Ona ya gwĩthurĩra ĩkĩragwo ndĩrĩ goro. Ndĩrĩ ĩno no goro. Ũgĩthiĩ ũkiuge woya ya ihĩndĩ rĩ, tiwe ũkĩoire. Ĩĩ, nowe. Nĩ ũgũkiuga aya angĩ. Ndũngĩtetia Rĩu mũndũ ũngĩ. Kauge ĩna ihĩndĩ Ĩĩ, ĩna ihĩndĩ rĩa tombo. It is you hucia. Rĩu ndikĩũĩ kana Uganda, ndikĩũĩ kana Uganda nĩ tũkũmera menje ithima tũkũmera cia maguta. Tũrĩkie. Na by the way ũhoro wa diplomacy, ni ndiũĩ andũ aya aitũ nĩkĩ diplomacy ĩraga nĩkĩ. Arĩriai andũ wega, andũ aya nĩo indo, na tini ndaugire ni ona nĩndakorire Gĩkũyũ akiuga atĩa. Akiuga ũguo. Andũ nĩo Andũ nĩo indo. Koguo ũmenyere ũrĩa ũrĩikaranagia na andũ. Na ũmenye ũthuri wa Ndiũĩ kana itonga nĩ rĩ. ũronire Rigijini arakiraimire down, arauma igũrũ, Sawa, aroka aya. thĩ, aroiga andũ marute wĩra me hamwe. Aya, nĩwe tũinũke tondũ Poli rĩu nĩ egũtũingata kĩa biũ tondũ Thank you, Paul, nĩ ekaga wega nĩ gũtũhe kahinda gaka. Ngwĩraga ti ithuothe mũno Sure. bũrũri ũyũ atĩ tũkaheo ihinda rĩu rĩa ndagĩka icio twaheo tũikare haha. Koguo thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, timu yothe ĩrĩa ĩtũheaga ihinda rĩu. Asante sana. Asante. Thank you mũno makĩria tondũ mahinda macio ũgĩe na mũthenya mwega na ũrĩme gũkumia. Nawe taguo. Oh, ũkũnjĩra nume gĩtonga kwangĩa nĩ kĩndĩte wa niĩ ti niĩ ndoria nĩ Gĩkũyũ, na akiuga atĩrĩrĩ, ũthuri wa itonga ndũnungaga. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, andũ maugĩte ambu mĩgũnda-inĩ. Ũmũthĩ twĩna Kamau wa thahabu na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa tũngĩka tũtikaigue ningĩ nĩ twahamũrithio rũciũ, nĩ twahamũrithio ke. Nĩ ũraigua thaa ici andũ nĩ gwĩcokania marecokanĩrĩria, mekũgũra mĩgũnda atĩa ĩrĩa magũrĩte. Ũmũthĩ ũtege gũtũ ta mbawa na ũcoke ũrie kĩũrio gĩothe wĩnakĩo kĩgemainie na mĩgũnda, nĩ amu twĩna Kamau wa thahabu na nĩ agũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩothe, tũmenye nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa sekta ya mĩgũnda. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo. Marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe